Gĩcigo-inĩ kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũnini wa president ahungurĩte akĩmatha kura cia gũkanamũtua president wa gatano, na hĩndĩ ya icera rĩrĩ eranĩire atĩ aiyũkia ũtongoria agatigĩrĩra nĩ akĩra aikari a mwena ũcio ndaraca ĩrĩa ĩkanyitithania Likoni na taũni ya Mombasa nĩguo kũmaninĩra gĩbarũa gĩa kũrĩhĩra feri o mũthenya. Barabara hii ya kutoka Nyali hapa all the way mpaka ipite Mtwapa iende mpaka kwa Gashengo. Hiyo barabara tutatengeneza iwe leni ine, ndio tuondoe msongamano katika barabara zenu hapa Mombasa. Atongoria a ngwatanĩro ĩno magĩthiĩ na mbere kũhũrĩra Ruto ndebe nĩ mamũganĩte nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa aharĩrĩirie ya gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya, na makĩria kuona atĩ eranĩire atĩ ahotana nĩ agateithĩrĩria harĩ gũcaria kĩhonia gĩa thĩna wa mĩgũnda ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari a gĩcũa-inĩ. Maslahi yetu, tunataka vijana hawa wapate kazi. Ni kweli si kweli? Tunataka maslahi yetu, wale wanabiashara waweze kufanya biashara vizuri, wawe na pesa mfukoni. Ni kweli si kweli? Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunapigia William Ruto ili akiingia ofisi arejeshe poti ya Mombasa itoke Naivasha irudi hapa bandari ya Mombasa. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords na wale mabwenyenye wengine wenye ardhi, tukitumia compulsory acquisition ili tuondoe usquatter kabisa katika pwani hii na wapwani wamiliki ardhi yao. Mũtirithania wa Ruto Rigathi Gachagua nake anyitanĩire na atongoria a kaunti ya Baringo kũrĩa matabanĩtie gĩikaro na anyiti itemi a honge itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũmahe mweke wa kwĩitũrũra ciĩgiĩ maũndũ marĩa marenda makahingĩrio nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wana yaiyũkia ũtongoria. It is high time we speak about security na tuiweke ikuwe kipao ya kwanza katika eneo ya Baringo. Sisi kama Wapokot tuko chini tunaumia zaidi. Your Excellency, hata nikisimama mbele yako saa hizi nikikwambia kuna soko Tiati. I want to give the people of Baringo an undertaking that within 90 days of our ascendancy to government, the issue of insecurity in Baringo will be a thing of the past. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũruna wake wa Ford Kenya Moses Wetangula nao mohete thabarĩ ya kũhungura matũra ma kaunti ya Vihiga kũrĩa mahete aikari kĩranĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa thirikari. Ile maneno tumesikizana na jirani yetu William Ruto kwa Kenya Kwanza, sio ya Musalia, sio ya Weta, ni ya jamii, ni ya region, ya kwamba kama kuna mawaziri 22, 30% ni mawaziri 6. Hata mimi nikikosa, mimi sina shida, bora nyinyi mpate. Itua rĩrĩ rĩa kũgayũkania mĩcemanio ya ngwatanĩro ĩno rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũimbembia gĩkabu gĩa kura cia Ruto nĩguo gũtigĩrĩra thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana thirikari ĩgathondekwo nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.